Ndakugeithia muno hwaini wa umuthi mwiroreri wa Inaugural TV na ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inaugural hwaini. Ritwa riakwa ni Winrose Wagwe, memerekia witu na rũthiomi rwa ciĩko ni Wangari wa Macharia, na tukiambĩrĩria harĩ maria turi namo ni ati maria turi namo ni ati William Samoei Ruto nioete mĩhĩtwa ta president wa gatano wa Kenya na Rigathi Gachagua ta munini wake. Ruto na Gachagua mehĩtĩte mbere ya makiri ma andũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na mwandĩkithia wa magoti Anna Mandi mĩhĩtwa ĩrĩa yĩkĩrirwo wĩira nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Mĩhĩtwa ĩrĩa moire yuma ya gwathĩkĩra gatiba na gũtungatĩra wabici cia president na munini wake. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kuringana na watho, President Muthure na munini wake mabatie kwĩhĩtithio Jumaine ya kerĩ thutha wa gĩthurano kĩa ũgũkindirwo, igongona rĩtabanio mũingĩ-inĩ na rĩtabanio gatagatĩ-inĩ ga thaa 4 cia rũcinĩ na rĩtigakirie thaa 8 cia mĩarahuko. Mwĩhĩtwa ũyũ ũgĩtabanio nĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti Anna Mandi mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome. I also confirm that the time now is within the prescribed time and within the provisions of the Assumption of Office of the President Act. Gukiri uguo, muthigi wa rũhonge rwa igoti ũrĩa ũrĩ na kĩrauni gĩa bũrũri mũtwe-inĩ na mbaru-inĩ wĩna rũri rwa rũhonge rwa magoti na ratiri ya kũiganania kĩhoto ũkagathĩkwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kĩonereria kĩa atĩ ihinda-inĩ rĩu kĩharo kĩu gĩtuĩkĩte ta igoti na hau Koome ageta President Muthure William Ruto arĩ mwĩhĩtwa. The President-elect, His Excellency Honorable Dr. Ruto William Samoei. Agicokera ciugo cia mwĩhĩtwa thutha wa mwandĩkithia ũcio wa rũhonge rwa magoti anyitĩte Bible na guoko kwa ũrĩo, guoko kwa ũmotho akaigĩrĩra gatiba-inĩ ĩrĩa anyitĩirwo nĩ mũtumia wake Rachel Ruto. Ruto akarĩa mwĩhĩtwa wa mbere wa kwĩhokeka kũrĩ bũrũri na gwathĩkĩra gatiba. I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling I assume as president of Kenya of the Republic. Oho agacoka kuria mwĩhĩtwa wa kerĩ wa kũruta mawĩra ma wabici ya president arĩ na wĩhokeku. Hĩndĩ ĩno yothe mũingĩ ũgĩkũngũĩra na thutha ũcio akahũra kĩrore mĩhĩtwa ĩyo ĩgacoka ĩkahũrwo kĩrore nĩ mũcirithania mũnene na gwĩkĩrwo mũhũri wa mũcirithania mũnene, na hau Ruto akanĩrĩrwo president wa gatano wa bũrũri na kũheo certificate ya mwĩhĩtwa. Ladies and gentlemen, His Excellency the President of the Republic of Kenya. Tumpongeze kwa makofi. Koome agacoka oho akamenyithia bũrũri gũthurwo kwa Rigathi Gachagua ta munini wa president. The Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, to the nation. Nake Rigathi akĩrũmĩrĩra gacĩra o kau ka Ruto akanyita Bible na guoko kwa ũrĩo, kwa ũmotho kũrĩ gatiba-inĩ anyitĩirwo nĩ mũtumia wake Dorcas Rigathi, na kũrĩa mĩhĩtwa ĩrĩ I, Rigathi Gachagua, wa gwathĩkĩra gatiba na bũrũri na wa kũruta mawĩra ma wabici ya munini wa president kĩwatho. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Onake akahũra kĩrore mĩhĩtwa ĩyo ĩgacoka ĩkahũrwo kĩrore nĩ mũcirithania mũnene na gwĩkĩrwo mũhũri wa mũcirithania mũnene, na hau Rigathi akanĩrĩrwo arĩ mũnini wa president wa Ruto na kũheo certificate ya mwĩhĩtwa. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, congratulations Your Excellency. Thutha wa mbica kĩhĩri cia atongoria ya erũ a rũhonge rwa wathani na ciao marĩ na maabitha ya a rũhonge rwa ũcirithania, mĩhĩtwa ĩrĩa Ruto na Rigathi marĩte ĩgekĩrwo gathandũkũ-inĩ na kũneanwo kũrĩ mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua nĩ igoti.
na igongona riu rigitirihwo thutha wa kuoya ndagika 40 muthigi wa igoti ukeherio na hau mihang'o ya mambura igathie na mbere. Thutha wa gukindira guthurwo gwa President William Ruto Jumatatu ya kiumia kihituku, igoti o ringi kuhetukira mucirithania munene Martha Koome nirimehitithĩtie wobici we hamwe na munini wake Rigathi Gachagua rikimoria guthingata watho magitungata wobici-ini gutungata muingi o hamwe na utungata kuri bururi. Handu-ini ha Inaugural TV kuma guku kiharo-ini gia Kasarani kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto ni aheanite watho wake wa mbere kuri mbuto ya mbirarũ thutha wa kwamũkĩra mathaga ma ũtongoria na gwĩtĩkĩra ngadi ya gĩtĩo iria ikwambĩkĩirwo president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta yambũrwo na ithoithe yerekeire nja wa kĩharo. Ruto no ahithũririe bũrũri bendera ya ũtongoria wake iria nĩ ya rangi wa ngoikoni na ĩrĩ na rũũri rwa hurubarũ rũrĩa nĩ gĩtugĩ gĩa kĩama gĩake kĩa UDA. Waweru wa Nyambura nĩ aratarĩria. Mine ria gukindira unduire wa gutiganira utongoria wa thirikari na njira ina thayo uria wambirwo muthingi ni President Daniel Moi ukienjerwo miri ni President Mwai Kibaki. President Uhuru Kenyatta ni akinyanirie kiraniro gia kuneana wathani kuri President William Ruto na njira iria yarirwo ni watho wa kuramata ituika. Agikinya kiharo-ini gia Kasarani mugaru na unduire wake wa ihinda ria miaka 10, President Uhuru Kenyatta ndathiũrũrũkĩte kwamũkĩra ngeithi cia Akenya na thũrimĩte ngadi yake ya mũico ya gĩtĩo arĩ komanda mũnene wa mbirarũ mbere ya oete ithenya rĩake kiharo-ini gia ituĩka. May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instrument of power. Kuringana na unduire wa ituĩka rĩa mbirarũ, President Uhuru anengerete President Ruto gatiba iria yagĩrĩire kũmũtongoria ũtungata-inĩ wake. Na haha niho mũteithĩrĩria wa komanda mũnene wa mbirarũ ũrĩa ũrũgamaga thutha wa President athamĩire mwena wa Ruto kũharĩria ikinya rĩa bata rĩrĩa rĩcokaga kũrũmĩrĩra ũheani wa gatiba. Uheani wa ruhiũ rwa wathani rũri rwa ũtongoria rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩguo gatũrũka igongona rĩrĩ na rĩkinyĩte mũthia. Maabitha othe a mbirarũ rĩu magĩrĩire kũmba wĩhokeku wao kũrĩ President William Ruto. Anapoendelea kuchukua kiapo. Asante. Thutha ũcio President na munini wake maturĩtie maru mahoerwo, no kũringana na ũndũire wa mbirarũ nĩ mũgiro munene wa mbirarũ gũturia maru mbere ya maabitha ake, na nĩkĩo munene wa mbirarũ na komanda a honge ciothe ithatũ macokete itĩ-inĩ ciao ngero ĩno ĩrũgwo. And Your Excellency, sir, the first gift that you receive on your inauguration is this Bible that I have read to you. Tumpongeze kwa makofi anapopokea Biblia kutoka kwa Bishop Kariuki. Rwĩmbo rwa mbere rwa bũrũri rũgĩkũyũ rungu rwa wathani wa President William Ruto nĩrĩo bendera ya wathani wake yanĩkĩirwo Akenya ya President Uhuru Kenyatta ĩgĩcurũrio. Ya Ruto nĩ ya rangi wa ngoikoni na ĩna rũri rwa hurubarũ. Rangi ũyũ na rũri rũrũ cikuruhanagio na kĩama gĩake kĩa UDA. Maya magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩharo nja, President wa kana acenjanĩirio ngari na ĩngĩ ĩna namba ta cia ngari iria ingĩ ikoragwo barabara-inĩ. Hĩndĩ ya President Ruto igathĩkĩtwo kĩrauni na bendera igĩrĩ, ĩmwe ya bũrũri na ĩngĩ ya wathani wake. President William Ruto akĩiyũkia uge wake ta komanda mũnene wa mbirarũ cia Kenya nĩ arutĩte watho wake wa mbere wa gwĩtĩkĩria mbirarũ cithoithe nja wa kĩharo thutha wa kwambĩka ngadi ya gĩtĩo ya mũico ya President Uhuru Kenyatta. Atirihĩte igongona rĩa kwĩhĩtithio gwake na njĩra ya gũthiũrũrũka kĩharo gĩa Kasarani na ngari ya mũnene wa mbirarũ.
kumanagia na riu nginya riria wathani wa President William Ruto gakinya muthia, muthabara wake uritongoragio ni nduthi nyingaingi gukira na hau kabere. Mucii wa wathani wake ni thingira wa iregi, na mbere ya atonyete igongona-ini o riothe riria bendera yake yambatiritio, no nginya gugakoragwo na bandi ya maabitha a ugitiri ya kumunyita ugeni na mururi. Akenya makiambiriria muthenya wa mbere wa thirikari ya ikereka ria gatano kuma riria bururi wegwateire wiathi igongona-ini riria rigemetio ni unduire wa itio cia mbiraru. Riu maitho mothe maroretio kuri President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua thabari-ini ya kuhingia ciiraniro cia kambeini. Ngiribotera Inaugural TV kuma kiharo-ini gia Kasarani kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura. Munini wa President Rigathi Gachagua augite igongona ria kwihitithia we na President William Ruto rikinyetie gaturumo ihinda ria kwenderio guoya riria augite rirathamakire ihinda-ini riao ria kumatha utongoria. Rigathi oritie Kenya makiririe thirikari ino na kumahe ihinda mahingie ciiraniro iria meranire, akiongerera kuga maraiyukia thirikari iri na magesha kuria utonga wa bururi wenyenyetio na njira nene. Julius Karithi wa Munene ni aratariria. Rigathi Gachagua. Igongona riri ria tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 rihete munini wa President Rigathi Gachagua ihinda ria kwiiturura thutha wa kwihitithio, miguu ya miario yake ikionekana kwerekerio kuri thirikari ya Uhuru Kenyatta ira riu einekireirie wira. Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. Thutha wa kugathiririo uruti wira wa President William Ruto riria aikarire giturwa kiria riu ehokeirwo, Rigathi augite kwihitithio gwake ni kiambiriria kia wiathi mweru kuri mundu wothe, makiria kurere mahuthagirwo kuna maguru itanya riao ria gukinyira thingira wa iregi. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Idhari mwethutha wa kwihitithio wabici-ini ya munini wa President, Rigathi augite ona gutuika aya kwaga kuiganira iratu-ini iria Ruto araharukitie utungata-ini wake ta munini wa President ni ya kwirutaniria gutigirira ndana muconoro na kana guconora matanya ma a Kenya. I beg the people of Kenya not to measure me with the performance of William Ruto because you might get disappointed. I'll try. I may go up to 60 or 70%, but feeling the shoes of this man is no small feat. Gachagua augite thirikari ira makumba ndikuma wiathi mundu wothe kumiruta mahitia na ati gutire hindi kahuthira hinya wayo kwagarara ihoto. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago. Akioneka kuhurira ruhi muthingi wa family uria augite warugama nake hindi ya makumbi oritie a Kenya kugwa mawira-ini na hinya mweru gutithiriria thirikari kuihuria makumbi maria matigitwo theri. We have come to the treasury and the coffers are empty. We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working. I take this opportunity to thank my wife Dorcas, Pastor Dorcas, for being a prayer warrior, for praying for me in difficult times. And I must tell the people of Kenya, please take care of your families. Those are the only people you can rely on. Irifotera Inaugural TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene.